Urathikiriria mwago wa mugithi thiini wa Mugithi Vibes. Twanjiriria na kigoco to nimenyire andu aingi matinathie kanitha. Ni muthire kanitha mutinathie. Twambiriria na kigoco niguo mutuike andu ahonoku. Ni sawa sawa. Wanadivotania, karibu sana baba, asante sana. Eni titaguku kumagwo kwa Mugithi Vibes. Ndugetikire kwitukwo ni mwago wa mugithi na njira ya gusubscribe YouTube Mugithi Vibes, Facebook Mugithi Vibes na TikTok Mugithi Vibes. Aya athuri ni tugeithanie guo athuri thai. Athuri thai. Atumia thai thai. Ando aitu turi amwe ni tunyitane ithuothe na tutige muthu tukanio. Bururi uyu ni witu na nirio igai ritu. Ngai uturirie kirathimo wiathi na ithaka wiathi bururi wa Kirinyaga. Bururi wa gikeno uri itwamba na mititu. Kenya ni bururi wa ndwairu. Kirathimo gia ciana utheremu wa bururi igai riumago kuri Ngai. Kirimu na mugi gitoga na muthini muoroto witu no wiathi na ithaka wiathi bururi wa Kirinyaga. Bururi wa gikeno uri itwamba na mititu. Kenya ni bururi wa ndwairu. Tutiuragia kunyitwo takuo na guthamio na gutwaro icigirira. Tondu tutigatiga gutetera kirima inya bururi ukona theri. Wiathi na ithaka wiathi bururi wa Kirinyaga. Bururi wa gikeno uri itwamba na mititu. Kenya ni bururi wa ndwairu. Kirathimo gia ciana utheremu wa bururi igai riumago kuri Ngai. Kirimu na muthini gitoga na muthini muoroto witu no wiathi na ithaka wiathi bururi wa Kirinyaga. Bururi wa gikeno uri itwamba na mititu. Kenya ni bururi. Nacia kwitire mihaka ora buthi turia muoyo nya wa gicoka giaku niguo tukinyĩtie haha. Itherũ Ebeneza niwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ũgoci witũ nĩwĩkĩte Ngai. Aha ngĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe iwa irĩma-inĩ na kũndũ guothe gũtwarana nawe ũrĩa kwaraganu. Twakinya irĩma-inĩ nyambatanie nawe onawe rĩrĩa gũkirĩire. Jehova roiga rĩu gĩtige kumaka. Amũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ. Aha nyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Onawe ũtũraga hau karia-inĩ nyetereire mũraika oke ũnjuge maĩ. Thikĩrĩria ũigue
uge wa Jehova niwo ya kibali yakuna bitware onawe riria gukiriire Jehova roiga riu getige kumaka abukiriro giaku nigikinyi iguru Amarika gwaku gukamukinyira endo ni urugari Oigeraga ngoro mundu akayua mwiri wothe ni kuimagini nyawiriaga mbea yote ria ndinayo ya wendo noyo nginyotora sauti ya kireruhutia sauti ya Johero we ni kuimagini Sonia iria uheaga uria uheaga aria uheagira gutiri ungi na ndigenda kuimagini noyo ni ungi kiria uheaga we uria uheaga aria uheagira gutiri ungi na ndigenda kuimagini noyo ni ungi nyawiriaga mbea kihukiriaga nguku aha nyotere ndinayo ya wendo noyo nginyotora sauti ya kireruhutia sauti ya Johero mwithio wa mwiri ni watu mwithio wa mwiri tondu muico waguo tondu muico waguo ono ngigaritwa mwiri tondu agitonga mwiri ona muthini mwiri no muoyo wa Jesu ni wa gutura no muoyo wa Jesu ni wa gutura amina muciari wakora kairitu nakako wakora kairitu nakako kareciria mwiri gakware wa gutura kareciria mwiri ni wa gutura ono ngigamesa mwiri winoteri tondu agitonga mwiri naguo noteri ona muthini mwiri no muoyo wa Jesu ni wa gutura no muoyo wa Jesu amina ngoro wa muoyo ni wa Mwathi Jesu muoyo wa gutura muoyo wa matu-ini nario itua riaguo riria mundu e wiki tondu Mwathi Jesu ucio nieruteirie agekua kou kugita kuyurite oi nimeianano oi aria tunyani turere cia thino mabũrũri mothe ikarurungana irore cira-inĩ arĩa mandĩkĩtwo ibuku rĩa muoyo taniĩ tũgakena mũno ui tũkĩona ũthiũ wake kũu kũngĩta kũiyũrĩte
tunyani wina rũĩ Emmanueli mwene nao eyama mathiraga gĩko biũ mathiraga gĩko gĩothe mathira nao eyama ikĩtio kuo ũici wa mani biona Jesu nĩatheririo nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we gũtheria njua yahota gũtheria guothe ahota gũtheria guothe cua Ngai ona niĩ ndagĩũka kũrĩ we ĩno ti yakwa nĩ ngwĩtũkĩra ikeno ciakwa ciothe igũrũ matu-inĩ ũrĩa twana tũingĩ twethiĩrĩire tene aningĩ ciria waro wa mũciĩ ũrĩ thĩ we Ngai nĩ ũĩ oro igũrũ ti gwitũ Ngai gũgĩka atĩa araika makanjoya andũ arĩa igũrũ aningĩ ciria waro wa mũciĩ ũrĩ thĩ we Ngai nĩ ũĩ oro igũrũ ti gwitũ Ngai gũgĩka atĩa araika makanjoya andũ arĩa igũrũ na ningĩ cia ũhoro wa mũciĩ ũrĩ thĩ thutha wa ndũma nĩ ũtheri mũnene akũnyarata maũndũ mothe tiyũirwo nĩ gĩkeno nĩ mũgoce igweno ndĩ na nathi igũrũ tiganĩte coniĩ ndingĩraina na indo ciothe ingĩrĩa ciakwa tondũ magerio nĩmandigicĩirie nĩ cia muoyo wakwa noguo gũtariĩ niĩ ndĩ na Jesu matukũ mothe itarĩ na nganja ngoro yakwa orera weterere nĩ mũrata wa Mwathani Jesu tiganĩ Jesu niĩ ndigĩraina mũgo na indo ciothe ingĩrĩo ciakwa tondũ magerio mandigicĩirie the cia muoyo wakwa arĩ mũciĩ ndagĩrĩra gũthiĩ na tũtingĩhota kũingĩra tũtakuĩte mĩtĩ tuya kwambĩrwo na thutha tũrũmĩrĩre Mũhonokia Jesu nĩaratwĩra tũmũrũmĩrĩre twambe twĩrege na tũkue mũtharaba Jesu nĩaratwĩra Jesu tũmũrũmĩrĩre na twambe twĩrege tũkue mũtharaba ũguo nĩ mũndũ wothe ũkwenda kũhonokia muoyo aũte nĩ ũndũ a Mwathani ingĩũte nĩ ũndũ Mwathani wakwa eresiruru nĩndakũhoya ũrekie mũraika ngoro-inĩ
ciugo ũkahotana nĩ warũire bara hĩndĩ ya thamaki ya thĩ atĩ ona kwa ngoma gũtirĩ ũcamba atĩ gũtirĩ ũrũme okĩrĩte wakunani hĩndĩ kũmenya wega nĩnũmĩrĩire njambere ũrũme ona mangĩũka mega yanyita mega ĩgatwaria maũru ndũnage marũgo igani wega mwathani wakwa metwa thutha nĩ nduma nene ereziruru iana mahiga kũrĩa thũ ciakwa ijetereire nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũ gĩkore makomete ihoru gemi ciumaga nakũ mega umaga nakũ gemi ciumaga nakũ maitũ misiumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ gemi ciumaga nakũ we misiumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ gemi ciumaga nakũ wega umaga nakũ gemi ciumaga nakũ we misiumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ gemi ciumaga nakũ maitũ misiumaga na mũciĩ wega umaga na mũciĩ thĩna nĩ mũru nĩ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ gweterera ningĩ ũgatũma mũndũ aremwo gũkenerera mũtũrĩre akona tarĩ we hombirwe kĩmenyithia kĩa mĩtangĩko hĩndĩ Ngai nĩ mwĩhokeku wamũkaĩra nĩ iguaga ndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo Ngai kuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka na hĩndĩ rĩu ndaiganĩco rĩ Ngai menyete nĩ ũnjĩciragia atĩ na hĩndĩ rĩu ndaiganĩco rĩ Ngai menyete nĩ ũnjĩciragia ruta wĩra ũrĩa waheirwo na rutage wĩna kĩrĩo no menyage twakinya igũrũ we ĩtarateo nĩũkaneana marateo kana na rutiria wĩra wakorwo ndũrĩ warutithia ũmenye hatirĩ ihai nĩũkaneana marateo kana na rutiria wĩra wakorwo ndũrĩ warutithia ũmenye hatirĩ ihai gĩkĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru muongana na nĩ njare ya mũgate wa muoyo mũgai-inĩro arigwo nĩ thoyo kũinũka ũthiĩ na nduone gĩthima nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho rĩtwa rĩa iria rũto gĩthiĩ maũ ĩthi marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate makĩmũmenya Jesũ mũthamaki wa thĩ na igũrũ thayũ wakwa na gĩkeno gĩakwa na nohe mũgate niĩ ndĩ rũgendo-inĩ na nĩakahe muoyo twakinya igũrũ nĩahete mũgate ũrĩa heire arutwo magĩthiĩ maũ marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga ĩni maũrwa ndĩkĩire kanitha hĩndĩ yao etwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paũlũ akĩmera niĩ ndĩcokagia ngatho ngamũhoera ngwatanĩro wetũre na wendo ũingĩra kũgwatanĩra nĩ ũhoro wa ma nĩkũhutia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra haleluya Sonia aingĩ mautagia nĩ ũiru na ngarari
mekohinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe ũyũ nĩahunjagia magũrũ akĩmera niĩ nĩnjokagia ngatho Ngamũhoera gwatanĩra kuga wendo wĩingĩ wakũgwatanĩra ũhorama nĩkũhunjia ũhorama na kũrũĩrĩra. Hallelujah. Nĩtwaria ũhoro wa wendo wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ ũtarĩ mũndũ ũrĩa nĩ mũndũ wendo magegania ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa yatuma ngoro yakwa kaigua wega nĩ tondũ wa mũhonokia Ngai witũ. Korwo nĩwe ũngĩkatia mũndũ wakuĩte nĩ tondũ waku wega akĩakuire na kĩrio wendo akĩarĩo naguo ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa yatuma ngoro yakwa kaigua wega wĩ mũcamo ũtathiraga wetotano ũheani ũtairaga ngoro Ngai kwĩranĩrio igũrũ nĩ kũmemerekia imemekagia riri waku mũtambũrũko wa matukonania wĩra wa moko maku tũrũge Gĩcayuni tũroge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni nĩtũine Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni tũroge Gĩcayuni tũrũge Gĩcayuni tũroge Gĩcayuni sube wani Yesu agĩtumũra kanua akĩrutana akĩrende nĩ ithuĩ sube wani acumbi ũngĩaga mũcamo nĩũteagwo sube wani Yesu agĩtumũra kanua akĩrutana akĩrende nĩ ithuĩ sube wani acumbi ũngĩaga mũcamo nĩũteagwo nĩra ndanyitire marũa ma Mwathani akĩria kũnjerera tuĩke mũgeni wakwa ũtukũ ciothe niĩ ndionire toro nĩndararire ngũiguĩte njetereire Mwathani macoka manjũru ngoro-inĩ yakwa nĩciũranagia kũrora na kũtano Mwathani nĩatũingata umai cikĩrugũrũrwo cigĩkai kiumaga Ngai witũ. Akuma mũthenya ũcio nĩndagarũrũkire ngĩtuĩka kĩũmbe kĩerũ thĩinĩ wa ngoro yakwa ũtheri wa magegania ũgĩtonya thĩinĩ wakwa rĩu ti niĩ mwene ndũragano nĩ Mwathani Jesũ nacoka manjũru ngoro-inĩ yakwa nĩciũranagia kũrora na kũtano tondũ Mwathani nĩaratũingata umai cikerũtororo ĩtatũire tana waerikana oya na iromo hĩndĩ gũgũthaitha thũ ciakwa cianyona cikanjũria ĩkayũrokagĩra ithaitene atea ĩndigĩriganĩrwo gũcoka nĩwandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka tuge nĩ wega haleluya gĩgĩtũngano gĩkĩ gĩa mwana baba ndagĩtuire rĩmwe tasilo ĩga riri wakwa oimĩire mĩtheko yakwa oimire andũa ikĩriganĩrwo gũcoka nĩwandirikanĩte kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega gĩmathaithana marĩa ũngĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku wendo ũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndianatuĩka ĩriga harĩ we
nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nĩ ndona gwaku ũrĩ umithio gũikara nja-inĩ ciaku ũrĩ kĩguni gĩmũnia warĩa ũkũ mũhubanĩrĩrĩ tire ngũmo yaku irauja guothe gĩthigĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo niĩ ndacoka ĩkuga nĩ wega